Mwana agĩciarwo nĩ akoragwo arĩ na kĩĩga kĩmwe kĩrĩa andũ a tene metĩkĩtie gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wake. Kĩĩga gĩkĩ gĩtagwo kĩrĩmi na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, na ciana nyingĩ nĩ ciarutagwo kĩĩga gĩkĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkia atĩ nĩ gĩacũngagĩrĩria mathĩna maingĩ ta mwana gũitwo nĩ irio akĩmeria, gũitarũta, o ũndũ ũmwe na kũhoma. Kĩrĩmi nĩ kĩĩga kĩmwe gĩkoragwo mwena wa rũgongo wa kanua, kĩrigagĩrĩria irio kũingĩra mũberethi wa rĩera na kũgirĩrĩria irio kumĩra mwena wa maniũrũ. Na kwenda kũmenya maingĩ, nĩ twaunanĩire Njũng'wa na Ndegwa, ũrĩa nĩ mũikari wa Kahũtĩ na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arutaga wĩra wa kũrenga kĩrĩmi, ũrĩa arutirwo nĩ guka wao atanahurũka. Tũrĩte na guka, na ndona andũ aingĩ magĩũka mũno, na tondũ nĩ ndamũnyitagĩra nĩ ndendaga nginya kuonaga kũmenya ũndũ ũcio, tondũ nĩ ndaroraga mũno ũrĩa areka, na agĩkinya handũ nginya rĩu rĩrĩa agĩkũrire nĩguo akĩnengere wĩra ngĩthiĩ na ngĩambĩrĩria kũruta. Ona kũhana ũguo, nĩ kũrĩ mathaa marĩa kĩrĩmi kĩagĩrĩirwo nĩ kũrengwo. Kaingĩ mathaa marĩa andũ magĩrĩire gũka mokaga kĩroko-inĩ, tondũ nĩmo mathaa makoragwo me mega, mwana agakorwo ndarĩ kĩndũ arĩte kana kũnyua, tondũ rĩngĩ no akinye gũthondekwo arĩte kĩndũ nĩ ekũmũgia rĩngĩ agatahĩka. Rĩu koguo mathaa ma kĩroko nĩmo makoragwo me mega mũno mwana agĩũka. Hihi arengaga andũ aigana o mũthenya na athondekaga mbeca cigana atĩa? Maica magathiĩ igũrũ, nĩ ũkuona rĩngĩ nĩ goka kuma andũ atatũ atano ũguo kũringana, no rĩrĩa rĩu gũkĩrĩ na mbeca nĩ ũkuona ona andũ magũka nginya 10. Ona mũndũ mũgima na mwana nĩ 500 mũndũ ũmwe. Cũcũ Ruth Wanjirũ nĩ cũcũ wa Ndegwa, na nĩ arauga nĩwe wateithagĩrĩria mũthuri wake na njĩra ya kũnyita mũrwaru agĩtungatwo. Wĩra wakwa nĩ ndanyitagĩra mũthee twana, na no rĩu ndĩratigire kũnyita, o rĩu mũrwaru. Hihi nĩ mathĩna marĩkũ Ndegwa atunganaga namo hĩndĩ ĩrĩa ekũruta wĩra ũyũ wa kũrenga kĩrĩmi? Nĩ kũrĩ mokaga rĩngĩ mũndũ agakorwo ena guoya, na nĩ hakĩrĩ mũndũ ũrĩa ũnyitagĩra, no mũhaka akĩnyitwo wega, tondũ rĩu okorwo nĩ nginya ahota rĩngĩ gwĩikia na rĩngĩ atemwo harĩa hatagĩrĩire. No rĩu mũndũ nĩ akĩmĩkaga sure no ona mũndũ nĩ ebarĩrĩire wega ũgĩcoka gwĩka atĩ nĩgetha ndũkae kũmũgera ngero. Na tũrĩ mũciĩ kwa Ndegwa, Mary Wambui agekinyia akĩenda arengerwo mwana wake kĩrĩmi. Hihi nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩrĩa gĩtũmĩte Wambui oe ikinya rĩrĩ? Ngĩmũrehe gũkũ nĩ kũmũtwara mũtwarĩte thibitarĩ, nĩ kũhana gũita kĩmira. Ndamũtwara thibitarĩ Kangari nĩ mandeire mbeca nyingĩ na mwana wakwa athondekwo rũhayo rũtirathira. Ngiuma hau ngĩũka kĩgumo thibitarĩ, ndagĩtarĩ ndakorire akĩnjũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ arĩ arengwo karĩmi? Ngĩmwĩra ca ndarengwo karĩmi. Akĩnjĩra thĩna ũcio wa kũhana gũita kĩmira nĩguo atũma mwana ũyũ ambie athĩnĩke ũguo nĩ karĩmi kau. Kĩmani Kagĩmbe nĩ mũtaaramu wa mĩrimũ ya matũ, mũmero na maniũrũ, na nĩ aratwĩra kĩrĩmi kĩrĩ bata wakĩo na mũndũ ahota kũrengwo gĩcũngĩrĩrie mathĩna matiganĩte. Matikahanyũke kũrengwo tondũ wa ũgwati ũcio wa kũrĩngĩ kura thakame mũno, especially twana tũnini, tondũ twana tũnini tũngiura thakame ona ikombe 3 nĩ gũthiĩ tũthiaga. Ukiroka ofici yaku kuria rokaga o muthenya kana ukioya icembe rĩaku ukaroka mugunda haria wiyonagĩra uboco waku wa o muthenya. Ino nĩyo ofici ya ndagĩtarĩ Ndegwa ũrĩa ũhingagia ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ wa kũrenga kĩrĩmi. Nĩ tondũ mũtigandĩra erirwo nĩ ngombo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Wangũi, mwarĩ wa Gathogo.